Mũrimũ wa TB nĩguo ũnyitĩrĩire namba 4 harĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria ikuũ gũkũ bũrũri-inĩ gwakinya nĩ mĩrimũ ya kũgwatanio. Riboti ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩonania arwaru 133,000 nĩo gũkinyĩria rĩu magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, na gatagatĩ-inĩ ka acio 16,000 nĩ ciana nini. Tũkĩaranĩria na Nehemia Kirop kuma mwena wa Eldoret, aratũtarĩria kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na mĩeri 8 akoretwo akĩhũrana na marũrũ ma mũrimũ ũyũ, thĩna ũrĩa wamũnyitire atekũmenya, na thutha wa gũthũrimwo nĩ arigitani na kũhithũka arĩ naguo akĩambĩrĩria kwamũkĩra motungata ma ũrigiti. Nikaenda wakaniambia maybe ni malaria, wakapima malaria, wananipa dawa ya malaria. Wakapima tena maybe niko na ugonjwa ya sukari, haikuwa ni sukari. Kirop atarĩirie mathĩna na mĩnyamarĩko ĩrĩa agereire, arĩa nĩ hamwe na mwĩrĩ kwaga hinya o ũndũ ũmwe na gũtiganĩrio nĩ andũ. Akiuga thĩna wake nĩ wambĩte kwaga kũigua ndawa, no agĩathwo athiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩria ũnyui wa ndawa. Thabarĩ ĩno akiuga ndĩarĩ hũthũ. Watu wanakuja na dhana mbalimbali sana, kwa sababu hata waamini ni TB, wengine wanasema maybe huyu amerogwa, mambo kama hayo. Ndawa ici inyuagwo o muthenya, na nigetha irute wĩra wega ciagĩrĩirwo nĩ kũnyuo mathaa mamwe hĩndĩ ciothe. Akorwo ũranyua ndawa ciaku thaa 1 hwaĩ-inĩ, ũnyuage thaa 1 hwaĩ-inĩ gwa kahinda karĩa ũkwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ. Ũmũthĩ thĩ yothe ĩkĩririkana andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa TB gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ nĩ ũthomithĩtio njĩra itiganĩte cia gwĩthema kũnyitwo nĩguo, kũrĩa ningĩ mahinyĩrĩirio gũthũrimagwo mahinda kwa mahinda nĩguo kwĩgitĩra. Tondũ rĩrĩa waga kũrĩkia kũnyua ndawa icio, ũrahe bacteria ĩyo kĩwanja gĩa gũthakĩra mwĩrĩ-inĩ waku na kũmĩthondeka. Thutha ũcio ndawa iria tũrakũhete harĩa kabere itingĩruta wĩra na nĩ ikosagi kĩndũ gĩtagwo resistance. Tumeanza mipangilio ya kuanza afya mashinani. Hamwe noguo arigitani nĩ matarĩirie atĩ mũrwaru kwaga kũnyua ndawa ihinda-inĩ rĩrĩa athĩtwo no ekore ũgwati-inĩ wa mũrimũ gũcoka ũrĩ na marũrũ makĩria, na mũrwaru ona no akorwo ũgwati-inĩ wa gũkua. Riboti ikĩonania andũ 10 milioni nĩo makuaga oro mwaka kumana na mũrimũ ũyũ. The burden for TB, TB and HIV and drug-resistant TB remains high. We don't want to lose any more life to tuberculosis in Kenya. Oho mũingĩ ũrĩtio kwaga gũthutũkania arĩa marĩ na thĩna ũyũ, na ithenya-inĩ rĩu mamatare gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ kwamũkĩra ũrigitani, amu motungata maya maheanagwo gũtarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.